Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũrathiĩ na mbere kũrera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Atumia kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makaire honge cia wa, cia ũgitĩri hamwe na maabitha a wathani wa matũra mahũrana na ciĩko cia ũrugi na wendia wa njohi ngananie hamwe na ndawa cia kũrebia kuona atĩ nĩ cianangĩte anake aingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Makĩaria mũcemanio-inĩ ũmwe mwena wa Wanjengi gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, atumia nĩ morĩtie ateti matige kũgũrĩra anake njohi hĩndĩ ya kambĩini. Matũũra maingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na makĩria kaunti ya Murang'a, ũnyui wa njohi ngananie hamwe na ndawa cia kũrebia nĩ ũcokereirie, kũrĩa itũmĩte anake anini hamwe na athuri kũhotererio makĩria na gũtigĩra atumia mawĩra mothe ma mĩciĩ. Tũroria anake matigane na ũhoro wa njohi na ndawa tondũ ta rĩu gũkũ gwitũ gũtirĩ twana. Twana tũnini gũtirĩ, ona tũrarigwo matukũ macio mangĩ megũka rĩ, gũgũikara atĩa tondũ gũtirĩ na twana, tondũ andũ nĩ morĩire njohi-inĩ, nĩ morĩire ndawa-inĩ cia kũrebia na matirĩ na atumia. Nĩkĩo tũrahoya matigane na ndawa cia kũrebia nĩgetha tũhote kũgĩa ciana, tũhote kũgĩa ciana, tũhote gũkorwo na rũciaro rũgũtherema. Gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie atumia wa Njengi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ gũcokanĩrĩra nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa ciĩko ici cingĩhukio matũũra-inĩ maya. Njohi tũtaramenya nĩ cia mũthemba ũrĩkũ tondũ athuri acio aitũ na nĩ ũrona mũthuri ararĩ na gĩthomo kĩnene no arakĩrwo nĩ mwana ũrĩa tũrarera twĩ nake, ũkaigua nginya mwana nĩ arera ithe atigage wana nĩ ũndũ wa ũrĩa anyuire njohi. Rĩu twacoka twoka mathĩna mangĩ, ona wamũbangĩra nguo atĩ ekĩre ũkona nginya gathĩ-inĩ nĩ ariganĩirwo. Koguo nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũrorere athuri aitũ na njohi icio ciothe ituĩke cia kũninwo na nĩ tũgũkena. Matongoretio nĩ mũteti wa Njikũ Kang'ata kuma wandi ya Wangũ, marakaĩra honge cia ũgitĩri hamwe na maabitha a wathani wa matũũra kũhũrana na wendia na thũgũrĩ ĩno, kuona rĩu ciana ciao cia anake na athuri makirie gũthira. Ta rĩu ũngĩrora mũno na ngĩthiĩ mĩcemanio gũkũ around Wangũ ward, nĩ nyonaga mwana wa mwanake nĩ arora. Nĩ tondũ for one, nĩ tondũ ũndũ ũmwe ingĩenda kuga nĩ ũndũ wa drugs. Tondũ ciana icio cirakinya, magatũrĩra mũciĩ tũrĩ atumia, maithe nĩ mathire, magakorwo nĩ marathiĩ, amwe atĩ nĩ monire nĩ marutaga wĩra na nduthi, no mwana ũcio agĩcoka gũka hwaĩ-inĩ, nĩ arutĩte wĩra, no nĩ athire anyua njohi, nĩ ahũthĩrire drugs. Ithuĩ tũrĩ atumia tũkaremwo tondũ tũtingĩhota kũmahold. Nake mũthuri ũrĩa wĩho ũngĩnyitĩra boy child ĩyo akorwo ndarĩ ho. Marauga athuri ao arĩa mangĩrũgama na mĩciĩ yao rĩu gũtirĩ ũndũ mekaga, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩciĩ mĩingĩ ĩharagane. Rĩu ona tũkaiga ona nĩ wega ona arĩa matũgũraga matũgũrĩte, nĩ gũkorwo na angĩkorwo nĩ rĩu maragũra na matingĩtuona, nĩ ũndũ nĩ morĩire njohi-inĩ. Oroho atumia aya no mehĩtĩte kũnyita mbaru atumia arĩa megũkorwo makĩrũgama iturwa itiganĩte, marĩ na mwĩhoko atĩ mathurwo nĩ megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na thũgũrĩ ĩno. Ĩĩ, na nĩ tũracoka tũkona hingo ciothe tũkĩrũgama hĩndĩ ya ithurano ciakinya, athuri nĩo makoragwo marekereirio ũtongoria makaingĩha mũno, no this time nĩ ndĩroria atumia meyumĩrie tondũ mũtumia no eke maũndũ igana kwa igana angĩenda na ngoro yake. Nĩkĩo ndĩroria atumia arĩa maraigua mena ũhoti wa kũrũgama iturwa ngũrani onao marũgame nĩgetha tũtigage kũnominĩtwo tũkarũgama tũgathurwo iturwa-inĩ icio. No morĩtie thirikari ĩhingũre wabici cia Nakanda kaunti-inĩ nĩguo ciĩko ici ihũranwo nacio kĩhinyio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wangũ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia, riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thinacara. Ũguo nĩkuo mohoro mangĩ nona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Paxson Chege wa Ngunya geithĩka mũno wĩ Mathare-inĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Marĩira. Mũndũ gwĩtwo Emily Sam Kamau wa Mwangi wĩ kũrĩa Mawingu, Kĩbĩbĩri. Charity Jerry wĩ Mau andũ kĩgeithĩke. Jacob Gĩcũhĩ wa Njoroge wĩ kũrĩa Gĩthumu, tuko pamoja. Mũndũ ũngĩ twĩ hamwe nake nĩ mũndũ gwĩtwo Hosana wa Kutus. Mũndũ ũgwĩtwo Purity Paul ngeithanĩria kũrĩa Icamara handũ hetagwo Kahero. Aya, hetagwo Kahero no Icamara ndĩgĩkũĩ wega biũ. Sizi Wambo ndakuona. Bishop David Kimani wa Ebeneza geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Alex Dix ndakuona ũraiga wĩ kũndũ gwĩtagwo Embu na unasema usalimiwe, Kamau asalimiwe sana. Mary Wairimu good morning, ndũranjĩra wĩkũ. Betty Mũturi we ũkoragwo wĩ shabiki witũ wĩ harĩa Toro Rũirũ. Mũndũ ũgwĩtwo Monica Wangari wa Thĩka ũraiga wĩ Thĩka Kĩganjo, tuko pamoja na andũ a Thĩka othe mageithĩke kũrĩa Kĩganjo. Athena salimikeni nyinyi wote na mũngeithirie mũndũ ũgwĩtwo Pau, hau handũ hegwĩtwo Hospital Ward. Mũndũ ũgwĩtwo Ani Wanjirũ geithĩka mũno na mũndũ ũgwĩtwo haha aranjĩra etagwo Samuel Mwangi. Samuel Mwangi ndĩrona no kũina araina na aranjĩra na rwĩmbo rũrũ rwetwo Tutapaa Juu. Geithĩka mũno na Ngai arorathima ũini waku mũndũ ũgwĩtwo Samuel Mwangi. Haya, mundu gwitwo muhiki wa Muruka, geithika muno Muruka, kuu Muruka ungeithanirie muno Muruka. Ngwihoka tiyo wainĩirwo nĩ mũtigairĩ George wa Njaro, tondũ ndaigua nĩ kũrĩ rwĩmbo rwĩtwo Mũhiki wa Muruka. No geithika mũno na ũngeithanĩrie mwena ũcio. Graciela mtoto wa Venga, geithika mũno. Lois Ngogi, geithika wĩ kũrĩa Girigiri. Na mũndũ gwĩtwo mamake Brian Moni, ona nĩ ndakuona, geithika o harĩa hothe ũrĩ. Mũndũ gwĩtwo Mũthoni wa Nginga aranjĩra ũmũthĩ nĩ birthday yake, na ngakwĩra happy birthday, na ngĩhoka minji cia kũrĩa Westlands nĩ ikũharĩrĩirie gakeki. Rose Karimu wa Kĩhoti, geithĩka mũno wĩ kũrĩa Rũirũ, ũraiga geithĩrio andũ a Rũirũ. Milka Mũthingati onayo ũraiga ũgeithanĩrio. Mũndũ gwĩtwo Tina Maina Christine, geithĩka mũno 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 makĩria. Na mũndũ ũranjĩra haha etagwo Janet Gatehi, nĩ ndona ũrĩa arauga, araiga na mũrata wake ũtigĩtwo nĩ mũthuri wake etagwo Salome Kariuki wa Safari Park View Estate. Tũtũmire, tũmũtũmire ndũmĩrĩri cia macakaya. Pole sana mũndũ gwĩtwo Samuel Kariuki, Salome Kariuki, sorry, rĩrĩa ũtigĩtwo nĩ mũthuri waku, pole sana. Haya, mũndũ ũngĩ akanjĩra etagwo atĩa, mũndũ gwĩtwo Mr and Mrs Maringa, nĩ arimũ kũrĩa mwena wa Gĩtarĩ, na maranjĩra onao nĩ matigĩtwo nĩ jirani wao ũgwĩtwo Masi Mũirũrĩ, kana nyina wa Kũi, Mama Kũi, ũrĩa ũrahurũkio mũthenya wa rũciũ, no kaiga thayũ wa Ngai umaigane. Reke ndige hau nĩgetha nake Kamau ahũthĩre ndagĩka icio ithatũ ciatigara atũthomere ciria mũtũmĩte kũgerera namba itũ SMS ĩrĩa nĩ 22488 na Ĩyo ndirĩ nayo, Njoroge. Ah, gĩthome Ndĩ na ya kawaru. Kawaru. Okay. Ĩyo ya 2248 kata nĩ arariganĩirwo gũcanji kawaru. Kwĩna Humphrey Mwangi Baba Marion, nĩ arauga wĩra witũ nĩ ũmũkenagia. Nĩ tũrutaga wĩra mwega, agatwĩra tũtindie wega. Nawe my brother Humphrey Mwangi Baba Marion, ũtindie wega. Nĩ twatũmĩrwo ngeithi nĩ Major Samuel wa Ng'ombe, arĩ kũndũ gwĩtagwo Gatumbĩro Tetũ, kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, na arauga nĩ matita gũkũ kumagwo. Kũu Gatumbĩro rĩ? Yes. Nĩ gũkorwo mũthuri ũrĩa mũrata witũ gwĩtwo Alex Gathi wa Tanelop. Hello sir. Yes, yes sir. Hello sir. Yes, nĩ ageithĩke o harĩa arĩ. Ndarĩga gũtwandĩkĩra hello sir. Hello sir, hello sir. Ah, atĩ Kamau geithia Njoroge mũno. Ndageithĩka. Njetereire magathĩti ĩyo etagwo Sam Ndoro. Aya, ũcio ũngĩ nĩ Keva, nĩ mũini kuma Kamwangi. Arauga ageithĩrio MCA wĩtagwo Martin Shani, asante sana. Reverend Njoroge Guandaru, nĩ twageithĩka rũcinĩ, tũtirĩ na ũru. Ken wa Mũthithi arauga atĩa? Wa Mũthithi aroiga, wa Mũthithi arauga rũgano rũu rwandĩkwo nĩ Karo Kinyugo Mwaura nĩ rũgano rwega mũno. The political maturity and sobriety we need thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ti ta gũkũ kumagwo. Atĩ ũretwo Jabuombo? Jabuambo. O Jabuambo. Rĩu nĩ mũnjĩtage Jabuambo. Jabuambo gĩkeo. Javo Gikeo. Jabuambo Gikeo. Ũguo nĩ kuga nĩguo atĩa? mwandĩki wa mohoro. Oh, rĩu Jabuambo rĩ, reke thome igĩrĩ Rĩu haha. onayo ĩ Jabuambo. Jabuambo. Ona ĩrwa Nyambura nĩ Jabuambo. No, acio angĩ othe tũrutaga nao wĩra nĩ Nĩ Jabuambo. majabuambo. Kiugo kĩu mwĩra ũrĩa twaruta Ramogi TV. Na makĩenda kuga nĩ ũmũthĩ nĩ kũmuramura ngathĩti mandĩkaga atĩrĩrĩ, Gazette Kauono. Gazette. Gazette Kauono, marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ũmũthĩ. Aya makiuga rũgano tũreherwo rũgano nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Karo Kĩnyugo. Makauga Report mar Jafuambo. Jafuambo Karo Kĩnyugo. Karo Kinyugo, achiel kachiel, ĩmwe kwa ĩmwe. Achiel kachiel. Ah, niĩ nĩ ngũthiĩ ngĩthomaga Ona lugha ndĩrathoma citũ. mũno. Tareke ndũmĩre mwĩrore, nĩ wega mũno kũmenya rũthiomi rũngĩ. Nĩ. Angĩkorwo kwenda kũmenya Gĩikamba, wenda kũmenya Kĩmathai, wenda kũmenya, menya rũthiomi rũngĩ to rwa Gĩkũyũ. Ndaigua gĩkĩega mũno Ta kĩnjaruo. rĩu mweri ũngĩ nĩ ngũthiĩ ũhiki kũrĩa ũkabi-inĩ. Ũhiki wa arata akwa Nĩ Maathai. ũmenyete nĩ ũkabi-inĩ mwena ũrĩkũ? Kũrĩa Kajiado, kũrĩa hakuhĩ rĩ, hakuhĩ Tanzania. O kũnina na Namanga, kũu nĩ ũthiĩte rĩu Namanga. Nĩ ngathiĩ kũu na ngaikara kũu o thikũ 2. He athuri ndĩracemania na kothi, nĩ ndathiĩte Kajiado Saturday, he andũ ndĩracemania nao kuma makĩnjĩra wathiĩ ũgeithie Kamau no mere Ndageithia. gũkũ nĩ Inoro. By the way, Kajiado nĩ Inoro. Nĩ gwitũ kũu, ĩyo nĩ stronghold. Mũno. Nĩ bedroom itũ. Rĩu rĩ, Jafuombo, Jafuambo. Reke tũikĩrie nĩgetha twacoka tũmuramure ngathĩti, na kwĩna ndeto njega ndona ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Imagine a world without AIDS. Trials for vaccine that uses technology similar to COVID's. Nona COVID nĩ ĩrahũthĩire mũkĩrĩa njerũ, technology njerũ ya kũhũthĩra virus, ya kũnina virus. Rĩu onayo HIV nĩ virus. Rĩu onayo nĩ ĩgũcarĩrio njanjo yayo. Rĩu kĩũria rĩ, Nĩ na nĩguo gũcokia, imagine a world without AIDS. No gũkorwo gwĩ kwega. Na kĩ? No.